atimia aidi muriega rege maminata atawitu umuthe ngukite ndina ciugo nditu muno kuri inyui no ndauga ndikuhuthira ciugo nditu tondu ona mami ni wa gitambaya no umuthe twamuona kuria Gatundu North mukiugiriria na mukigathiriria ati mugarugama na thirikari ino ona mwaka ucio ungi uroka wa 2027 na ni mukamahe another chance ya utongoria bururi uyu. Gwenda kuria tiriri mami na tata witu mwatwira tuthie tucoke kwa Wainga ni Wainga eka wega ni masukuru makuo kana ni mbeca iria mwaheo ni thibitari ciekirwo dawa kana ni mbeca iria mwaheo ni maundu mega maria bururi na a Kenya mekirwo kana ni selfish interest ya kanitha wa idi ate mukarugama mukauga munene wa bururi ni atuma tumenyeke na tuteo bururi mugima kogo ni tukumuhe kanya muranengera mundu presidency nigetha atume muteo kana atongore bururi wega muranengera mundu presidency athomithie ciana fure na ciana ikorwo na affordable good education kana muranengera mundu presidency nigetha agakorwo agiukaga magongoni-ini manyu mwamwita tutigei uhinga aciari aitu tutikwenda kwaria na hinya mutikaye guturuma no ni ithue tworagirwo hindi iria twaruaga ni undu wa finance bill macio nimo maundu ma bata maria mwagirirwo ni kurora mugitua no gutweka munene wa bururi ti no ratwe gitio na no urenda tumenyeke no tore twerire kiengei tiga kwenda muno mbeca ici ni citu ni ciria ciyetwo arwaru umuthi uyu raruga mukaigwa munene akiwa ndanengera mundu milioni 2 athie India handu mumuria atiriri munene wa bururi ni turutaga igoti ndutwakire mathibitari gugu Kenya tutigathie India tutigakorwo andu akwendia the well being of other Kenyans na bururi we mugima ni undu wa andu eri kana andu atatu mahunio kwena mwana wita itatafeta urenda guthie India na ndari na uhoti kwena mundu taramenyeka arenda gutaithio na ndari na uhoti no nginya tukorona atongoriega atumia aidi umuthe ndona mwathie kanitha angimena mifuto imanyitete kuri baika ati twagira kigongona respect tukaigwa mutongoria ambata tukaruga iguru kuriria tungiruga muthuri waku oka mucie mwagira kigongona respect murathie andu mahana ta I don't want to talk those things ndikwenda kwaria muno no ni ngwenda kumuria tiriri atumia aya mwendia ciana cianyu muoyo mwendia mbeca niki mwetikira gututwara kwa Wainga niki na ti Wainga akorwo mwega ni tugite o mundu ena rutha na ena chance ya gucagura kuria kwenda na kiria kwenda no ni tukorwo responsible turi society imwe no ngie tunyitanire ithuothe kuhakikisha society ni njega ndukone aria angi makirira ukamathekerera tondu wi muhunu umuthe wi muhunu ta mufuatirira wa kanitha wa idi no kuri aria maria hotu and it is only fair andu akigongona na andu akanitha tutigio hinga it is only fair ithuothe aikorwo twi equal na tukienjoy maisha mega ni thirikari njega iria tucagurite mugigatwira tuthie kundu ni undu wa mbeca ni mugakorwo mwiconorithitie na muconorithitie Ngai na kanitha wa idi ni kwenda kuga itara gwitigira ni mwendete mbeca muno ni mwendete mbeca muno na arikorwo mwetikira just because of the lives of those people who died muigeta mae othi mwabe muigeta mathi murore bururi ni mutuikagia marima-ini maingi ni undu wa kwenda mbeca washeni tamaa ikira itamathi mukumbuke tuna bururi witagwo Kenya na ithuothe tuna responsibility ya kuhakikisha Kenya eno ni yakura wega. Thank you.